Ate jekete. Jekere kita. Harukia nyambo. Okay, nenegero nenegere no. Harukia jana kuitari No negere no. Diga da all people. Oh, aiwa ke koyo. Ah, aiwa ke ku. Aiwa ke. Aya. Oh, negere. Okay. Aiwa ke ku. Excuse me. Now this is They can't hold it. Mahoya mani ohoya ga mati oraga ya mani kaga isu ine yake na kona na maido maro ake Bravo, é por isso aqui orai karoga bete entere ine anengero ida dino kotangole penyando ka klengoro imori kanje Urutera makiwano Lukaole Ishika shiawete kyo Utunga Nyo higiri hoya Leangoroya Ange korobe koko Na mimwale waide wito Nani olenda mundo Nani uhoete ngai ndi uhoete Thikiriria wĩiguaria Ngai agwĩka na angĩkorwo wĩ gũkũ na ũrenda mũndũ wa kĩratũ namba 10 ũgũre kĩratũ namba 10 na njĩra ya wĩtĩkio ũige kĩratũ hau wĩre Ngai ririkana kĩratũ gĩkĩ rehe mũndũ wa namba 10 Ngai nĩegũtũma mwanake orwo nĩ ngoro ndohingĩrio ihoya Ngai nĩegũtũma mwanake Thank you. All right, thank you so much. Oh yes, thank you. Makofi yote manyare. Thank you. Oh yes, thank you. Makofi yote manyare.
CCM makofi mazuri. Bishop then the delegation. Maya never told them I hope PPP. So when you see us here, there is a statement we are putting across here as we celebrate 25 years of PPP. Yes. Ikinya rege turathie na ikinya rega ndenda gwita ugande gwoko no kuroko ugande gwoko na no kuroko. Yes. Alright, thank you. Na no turata nya age ngimuno bro no me ugande kinywa ije. Alright. Ndenda kunyita ugani na rege tio kina muno. To recognize Bishop Ramon and Reverend John. Reverend John. So, you have no more than to buy his cake. What about Bishop? What Bishop. Now, what can I have to do? We are celebrating. We are celebrating 25 years of God's doing. Kameme fame. Nikoka shialite maudo maya moja. Ora ikameme ruwe. Ediadona Bishop fame. Aikira lego nikana 2012, 2011, 2013. Kodotwale nake na woko kwareko Abureta kware muranga na nitwa niake hakanitie na ndikagikira odagari mgesia banyare twathiete ogwetha no what look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Kiona kigia kunoge ikare no niwe wokiandikira na band ne tondu muthenya wa kinya no ikahanika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo tũkire gũ celebrate mĩaka 25. Ũhoro wĩgiĩ kameme Ngai nĩakahũthĩrĩte na njĩra nene mũno atĩ hau mũndũ ũcio aikarĩte rĩu nĩ mũbishofu na 2011 2013 twarĩ o andũ a kawaida. I'm telling you this atĩ ihinda ta rĩrĩ next year we ũratũthikĩrĩria we ũraigua mũgambo ũyũ ndũgakorwo hana ũguo ũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo aya nĩ Ngai ameka ithuĩ nĩ Ngai tuge ithuĩ Ngai nĩatũcenjetie gĩthemba gĩkĩ Ngai atũcenjetie. Ona gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara bucirĩ wambĩrĩrie kũnunga gĩtheri. Ũkũnunga nyama ndũngĩikarania na maguta maya ũnunga gĩtheri. No nginya nawe ũgakinya handũ next year time like this. It might be next year actually 2026 na no ĩkorwo 2030 kana next month. Depende kana ni atia rogodi kana ni wakinyithĩtie tugire kagoto itheti bwo itokore hetwe mwe akagoto because ni arafa gogo. Anyway, we want to introduce or invite Reverend Susan. Okay, to introduce a whole team area koragwo igitwarithia uhoro wigi ministry ya PPP. Na ndenda kuga ati we are proud of you Mango Chief. We are proud of you. We are proud of you. Tugekorora